Ndereti ya kana riboti ya BBI iria iriga kurugorio ni batie kuhingurwo niguo kuhe mweke mawoni ma atongoria angi hamwe na muingi no ithiete na mbere na gwakiriria nayo njatukano gatagati ka aria marenda ihingurwo hamwe na aria maratungio reganirie ndikithia riri ikehiriria ona makiria. Gikundi kia atongoria makanitha maugite gutiri riendekithio na rimwe maheanite kuri kamiti ya BBI rimurikitwo riboti-ini iria iriga kurugurio mwena wa Bomas guku Nairobi. Riu magikwa mawoni mao ni magirwo kiene ni kamiti iyo. Ndaraca ici ingiakika atia angikorwo tutirathikiririo. Ithuĩ twĩ kanitha nĩ twarĩtie hĩndĩ ya referendum, nĩ ithuĩ hĩndĩ ya referendum 2010 nĩ tũraririe hĩndĩ ĩngĩ turerwo ningĩ memorandum itũ nĩ kũrorwo gũtirĩ kĩndũ kĩroretwo. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ mendekithĩtie riboti ĩyo yarugũririo ĩhingũrwo na mendekithia mao mamũrĩkwo na kinyi, na kũngĩkinya ũndũ ũyũ ndũgũkinyanĩra maugĩte matigũkorwo na wĩki ũngĩ o tiga gũtũngio regani riboti ya BBI hatarĩ kũrĩa marĩgu. Tũthikĩrĩrio na gũtikage gũtuĩka atĩ BBI nĩ yahingwo gũtirĩ handũ ithuĩ tũngĩona mweke wa kwaria. Tũtingĩraria mũthenya wa ũmũthĩ korwo maũndũ macio nĩ ma-addressirwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa rĩu tũrona thĩinĩ wa BBI. Ona kũhana oro ũguo mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ nĩagithĩtie kiene mũrũgamo wa arĩa othe marendekithia riboti ya BBI ihingũrwo, akiuga kũrarĩ na ihinda rĩiganu rĩa o mũndũ kũheana mawoni make. Andũ aya nĩ marakinyire handũ marona uria wiguaga rũĩ-inĩ rũrũ mũtihota kũrũgamia rũĩ, ũragire kũrũgamia na ciara na moko kona rũtiarũgama. Rĩu manjia kũrũgama kando mauge aca ona ithuĩ no twende gũkorwo haha rũĩ-inĩ rũrũ, no nĩgetha tũingĩre rũĩ-inĩ rũrũ no nginya mwĩkĩona. Maya magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe NCIC, wabici ya thitango cia mũingĩ hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria nĩ irutĩte mũkana kũrĩ mũndũ o wothe ũkũnyitĩkana akĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũtheremia mĩario ĩngĩcogera ngũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũhotekeku wa gũtabanio gwa kura ya mawoni o rĩrĩ nakĩo gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gĩkuhĩrĩirie. We call upon all leaders, specifically the political leaders, to be responsible and not to mind only their selfish interest that will finally make Kenya bleed. We want to create a team that then will be able to deal with emerging challenges that may arise in the case of investigation, collection and presentation of evidence in court. Mũkana ũyũ ũrutirwo hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe maabitha nene honge-inĩ ici kĩrĩa gĩthaganĩirio mwena wa Naikuru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara.